Rĩrĩ itigarĩte thikũ ithatũ wandĩkithia wa aikia kura ũkinye mũthia, Akenya nĩ mahoetwo kwĩyumĩria nĩguo gũtigĩrĩra nĩ manyita itemi rĩa gũikia kura na gwĩthurĩra atongoria arĩa makinyanĩire. Wadi-inĩ ya Molem gũkũ kaunti ya Nairobi, Samuel Mwangi kana Mwangi wa Orotha nĩwe ũtongoretie mĩhang'o ya gũcera nginyagia mĩciĩ-inĩ ya aikari, akĩmonia bata wa kwĩyandĩkithia ta aikia kura. Ũmũthĩ nĩtwageria mũno, nĩtwahota kũmobilize andũ aingĩ na moka mayandĩkithia, ona thikũ icio ndigaru nini, no tũgũthiĩ na mbere nĩguo tũtigĩrĩre andũ othe mahota kuona kanya ga kwĩyandĩkithia na magakorwo marĩ aikia kura mweri wa kanana. Ningĩ Mwangi nĩ arutĩte mahĩtia watho mwerũ wa kũramata ciama cia kĩũteti, akiugweta ta watho kũhingĩrĩria ahũranĩri aingĩ kũhũranĩra iturwa cia wathani. Ithuĩ tũtirĩ twakinya kĩwango kĩu gĩa gũkorwo ciama nĩ tũkoretwo na ideology cia ciama, na ikĩona o mĩaka thutha wa mĩaka 5 kana mĩaka 10 kĩama kĩrarĩ na ngumo mũno gĩgoka gĩgĩthira tondũ tũtikoragwo na ideology cia ciama, no nĩ ihinda rĩngĩ rĩkinyĩte rĩa kuonania atĩ nĩ twagĩrĩire gũthondeka mĩcingi mĩega thĩinĩ wa ciama citũ. Ona thengia ya Kenya gũkorwo mahetwo mweke mwerũ nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC, ũgondereru ũkoneka gũkorwo arĩ mũtugo kũrĩ ya Kenya. Rĩu matanya ma IEBC makwandĩkithia aikia kura 4.5 milioni magĩtigwo marĩo matanya kuona no Akenya 500,000 meyandĩkithĩtie. Tũgĩkorwo na siasa cia thayũ, ũguo tũheane kahinda andũ methe kura, mahoe kura na njĩra ya gĩtĩo, tũtekũrumana, tũtekũrũa, na nĩguo tũhote gwĩcagũrĩra atongoria tũrabatara a bũrũri ũyũ. Kũringana na ndũmĩrĩri ya mũthia wa mweri wa Januari ya IEBC, kaunti-inĩ ya Nairobi nĩwe ĩtongoretie na aikia kura 49,746 na 746. Kaunti ya Kiambu ĩkarũmĩrĩra na aikia kura 26,548 na 548. Kakamega na aikia kura 21,000 na 533. Huku nayo kaunti ya Kilifi ĩkĩrũmĩrĩra na aikia kura 19,000 na 962. Gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri, kaunti ya Kiambu nĩwe ĩtongoretie na aikia kura 26,000 na 548, ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ Naikuru na aikia kura 19,000 na 686, Meru na aikia kura 16,198. Huku nakuo kaunti ya Murang'a ĩkĩandĩkithia aikia kura 9,399. Kaunti iria ciĩkururĩtie harĩ wandĩkithia ũyũ gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri nĩ kaunti ya Laikipia, Nyandarua ũndũ ũmwe na kaunti ya Embu. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.